Itata rĩa mbere rĩa ngogoyo ya mambura ma Mashujaa kĩharo-inĩ kĩa Gusii ritatĩte thutha wa mũtongoro wa ngari cia ũtongoria wa bũrũri kũrangithia magũrũ macio Kisii, o mũndũ ngingo ĩrĩ igũrũ gũtigĩrĩra narĩ nĩ atũngana ritho kwa ritho na mũtongoria wa bũrũri. Ithaitha rĩa mbũtũ ya mbirarũ rĩongereire cama ũkũngũĩri ũyũ, matonyo mao nginya na mwĩbangĩre, kĩronio camba wa mwanya ũrĩa ũimbĩrĩirio nĩ mũrurumo wa ndege cia mbara na kwĩrĩra Kenya atĩ harĩa marĩ hatirĩ na wagagu. Na rĩu ndĩrokire mũthenya wa ira mbona karĩithi niĩ taũni ĩno na nĩ ndĩrorire njĩra nĩ ũndũ wa mogarũrũku marĩa mahanĩkĩte gũkũ. I experienced the power of devolution, ũtambũrũkia ũcio wa mahinya na kũrehe resources thĩinĩ wa matũra maitũ na makaunti maitũ has really transformed the country all along the way, kuma kule gwitũ Nyandarua ngĩũka ũguo Narok, Bomet. Kusema kweli watu wameelimika, tuko na development nyingi kwa barabara, mashule, kila mahali kunaonekana vizuri, lakini wale wa ndani hatufikiri. O kuma mĩhumbĩre ya kĩndũire nguthi na ngotoko iria cierekeire kĩharo-inĩ kĩa Gusii nĩ kĩonereria kĩa wĩharĩria mũkinyanĩru wa mambura ma Mashujaa watho wa mita 1.5 ũkĩheaga Kenya kanya ga gwĩbarita na kwĩhiũria rwĩmbo rwekĩrwo igũrũ. Kenyatta karibu nyumbani. Kũrĩ aingĩ nĩ ihinda rĩa gũkunda ikairi ya wagĩrĩru rĩa matũire manyoteire na meyonagĩra TV-inĩ ũcanjamũku wa nyĩmbo ũgĩetha president na atongoria angĩ gũkĩrĩria gĩtĩ na kũrika rwĩmbo-inĩ, na ona gũtuĩka thima irio ciao nĩ ihithĩtwo nĩ mask, mwĩyuno wa mĩĩrĩ yao nĩ irũa ihingũre rĩa kuonania gĩkeno. Hii siku nimeitambua sana kwa sababu president wetu amefika hapa. Pengine tutapata mabadiliko makubwa. Ũndũire wa Abagusi ndũnatigwo thutha nyĩmbo-inĩ, mahoya ma kĩndũire makĩhaka rangi na kũhurutĩra ũndũire ũrĩa ũtũire ũcenithagia ngumo ya gĩcigo gĩkĩ. Wakikuyu, wa Kalenjin, kila makabila yanapenda Kisii na sisi tunapendwa na kila kabila. O ta mũtugo wa rĩera rĩa gĩcigo gĩkĩ wona ciaringa thaa 7 mbura nĩ itĩkĩte ĩrĩ kĩonereria gĩa gacũmbĩrĩ ka mambura maya. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Kisii matinagia na kanya ga gwĩkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ kũrũmĩrĩra igongona rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe, mambura maya matiga ngumo ya mwanya kũrĩ aikari a Kisii na makĩria monanio-inĩ ma ũndũire ũrĩa ũgucĩrĩirie ageni aingĩ a kuma nja. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kisii, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.